Amũkĩra ngeithio ũtukũ ũyũ wa tarĩki 29 mweri wa 7 mwaka wa 2025. Ngehoka atĩ nĩ watindia thayũ na nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mũtambũrũko-inĩ: mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna kũhinyĩrĩrio gũcenjia mũrũgamo wake wĩgiĩ ngirimiti ya ũrutithania wa wĩra gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na UDA. Remove the money for political management like the one we are seeing people spending every weekend. Direct that money to capitation of support of our education. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa gũthukĩra kĩgĩna maũndũ matarĩ na bata na gũtiganĩria sekta ya gĩthomo. Arĩmi a mũcere kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũteta kumana na wagi wa bataraitha thitũ-inĩ ciao, makiuga mahota gũcererwo nĩ kũhanda mũcere. Na igoti inene gwathana mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara etĩkie thitango iria imũkũrĩire maitho cia gũcogera ngũĩ thutha wa gũteanĩrio kwa ihoya rĩake rĩa hau gabere, kũrĩa araugĩte thitango icio nĩ mũgarũ na watho na nĩ cia gĩũteti. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangũi wa Mwangi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna nĩ ahinyĩrĩirio gũcenjia mũrũgamo wake wĩgiĩ ngirimiti ya ũrutithania wa wĩra gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na thirikari ya Kenya Kwanza, kũrũmĩrĩra mũcemanio wa kamĩtĩ nene ya kĩama kĩa ODM ũrĩa ũtongoririo nĩ Raila Odinga. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩthomirwo nĩ Sifuna thutha wa mũcemanio ũyũ, ODM yugĩte nĩ ĩhotete kũrehe hamwe atongoria othe arĩa mararĩ na mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ ngirimiti ĩyo nĩguo kũnyita mbaru mũrũgamo wa Odinga harĩ kũrutithania wĩra na Kenya Kwanza. Mwaũra wa Gunya nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgomeire kĩama kĩa ODM kumana na mĩrũgamo ngũrani ya atongoria ĩgiĩ ũnyiti mbaru wa ngirimiti gatagatĩ kao na thirikari ya Kenya Kwanza, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga nĩ atongoririe gĩikaro gĩa kamĩtĩ nene ya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũmũthĩ nĩguo kũruta mwerekera wa kĩama kĩu wĩgiĩ ngirimiti ĩyo. Mwandĩki mũnene Edwin Sifuna akoretwo mũhari wa mbere kũhũrana na ngirimiti ĩyo, akiuga Kenya Kwanza nĩ ĩremetwo nĩ gũkinyanĩria mendekithia marĩa mekĩranĩire. Nĩ athing'ĩrĩirio kũrĩa mĩario yake na kwanĩrĩra kũnyita mbaru mũrũgamo wa Odinga na wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, ũndũ ũrĩa wonekire nginya kũmũrakaria hĩndĩ ya gũthoma ndũmĩrĩri ĩyo. Now, the position of a party, as a party leader has ably explained before, is taken after organs or meetings of the organs of a party. And this is now the position of the party. Yes, that we will be making sure that we put together a team that can ensure that we implement the MOU that we signed with UDA. How is that different from Sifuna's position? Let's have another question, please. Let's not do mushene. Mũrũgamo ũyũ wa Sifuna nĩguo ũkoretwo ũtuthũrĩte ndũgamano nene gatagatĩ ka atongoria matiganĩte kĩama-inĩ gĩkĩ, makĩria arĩa manyitaga mbaru ngirimiti ĩyo, kuona makoretwo makĩmũkuruhania na kwenda kũmĩthararia. Ũmũthĩ Sifuna akĩoneka gũcenjia mũrũgamo ũyũ na kwaria mwario wa kĩama. That the party supports the position that has been taken by party leader Honorable Raila Odinga to work with the Kenya Kwanza administration to stabilize the country and create an enabling environment for Kenyans to address their concerns through democratic and constitutional means. Kũringana na riboti cia kwĩhokeka, Odinga ahanyũkĩte gũtabania gĩikaro gĩkĩ nĩguo kũrehe atongoria othe a ODM thutha wake harĩ kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza, thutha wa mwena wa thirikari kũmũkinyĩria mateta mao megiĩ mĩario ya Sifuna na atongoria angĩ arĩa makoretwo makĩhũra ngirimiti ĩyo. That while members arrived here with different viewpoints on many issues within the party and the country, the committee has succeeded in brokering an unbreakable unity of purpose in the party and a single-minded focus on ensuring that ODM continues to be a loyal servant of the people and the country, acting in the best interest of its supporters and nation and committed to the agenda of national transformation and stability. Igũrũ rĩa maya, ODM nĩ ĩkinyanĩirie kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkũnyitanĩra na ya mwena wa thirikari harĩ kũhotithia ũkinyanĩria wa maũndũ marĩa mekĩranĩirwo ngirimiti-inĩ arĩ itemi-inĩ rĩa kũhorohia mĩrũgamo mĩrũrũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra thirikari nĩ kũng'athia gũkinyanĩria mendekithia macio ma ngirimiti ĩyo. That in order to expedite the implementation of the 10-point agenda of the MOU, ODM will constitute a technical team to work with our UDA counterparts as part of the political infrastructure to assist with the implementation of the agreement. The committee has identified the absence of such a technical committee, which is actually contained in the MOU, as the missing link in the implementation of the MOU. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na rĩu ndundu ya minista nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia mendekithia kuma kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yehokeirwo wĩra wa kũnyorokia ũruti wa wĩra wa ndini itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩikaro-inĩ na President William Ruto thingira-inĩ wa Iregi, mamwe ma mendekithia marĩa mahĩtũkirio nĩ kũgathĩkwo kwa watho ũrĩa ũkũramata ikundi cia kĩndini nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ikundi ikũhũthĩka gũkungia mũingĩ wara na mathomo makiruku. Kamĩtĩ ya mwanya yathondekirwo thutha wa magana ma andũ gũkuĩra mwena wa Shakahola. Na tukimurika riboti ĩngĩ, mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩeheretio arĩ ta mũmemba thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti na gũtwarwo kamĩtĩ-inĩ ya ũthami na maũndũ ma nja wa bũrũri gũkũ mũmbunge wa Mathioya Edwin Gichuki. Na itua rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ Ndindi akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩratwarithia maũndũ matiganĩte na gũkũmithia ungumania thirikari-inĩ. Mũthĩ akĩruta thirikari mahĩtia nĩ ũndũ wa kwanĩrĩra atĩ gũtirĩ mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Kĩmani wa Ngũnjiri nĩwe wĩna riboti ĩno. Thutha wa kweherio arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ budget na gũtuo mũmemba wa kamĩtĩ ĩno kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, ũmũthĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩaikirio nja wa kamĩtĩ ya budget na atwarwo kamĩtĩ-inĩ ya ũthami na maũndũ ma nja wa bũrũri, na ithenya rĩake rĩaihũrio nĩ mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo. Kweherio kwa Ndindi kamĩtĩ-inĩ no gũkĩte rĩrĩa akoretwo akiumbũrania maũndũ matiganĩte marĩa thirikari ĩreka na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, na kwa mũhiano ũmũthĩ Ndindi nĩokĩrĩire thirikari igũrũ rĩgiĩ mbeca cia mathomo matarĩ marĩhi, akiuga atĩ thirikari ĩtũmĩte mathukuru maingĩre mathirĩ-inĩ manene. Thirikari na arĩa me thirikari mamenye andũ mena gũkũ nja no mauge matanya ma ũrĩa mangĩenda kũhanĩke. Wĩra wa thirikari ti matanya, wĩra wa thirikari nĩ kũhingia. Koguo mũtigatinda mũgĩtwĩra matanya, tũratanya gwĩka ũũ, gĩthomo kĩa bure, aa, tũmai mbeca mathukuru-inĩ. Na ti gũtũma mbeca tu, mũtũme mbeca iria ciagĩrĩire, iria ciĩ circular-inĩ, ciringi ngiri 22 harĩ mwana wothe wĩ senior secondary school. Na mathirĩ marĩa mangĩ mothe mũtatũmĩte, gũtirĩ, there is no vacuum in financial management. Thirikari mbeca iria mũtatũmĩte nĩ wega mamenye principles nĩ suppliers matarĩhĩte. Ndindi augĩte atĩ nĩ kũrabatarania thirikari ĩheane mũrũgamo ũmwe wĩgiĩ mbeca ici, amu minista wa kĩgĩna John Mbadi akoretwo akĩheana mũrũgamo ngũrani na wa ministry ya gĩthomo, gũkũ akiuga atĩ itua rĩa kũgaĩra o mũrutwo ciringi ngiri 22 rĩakinyanĩirio mĩaka 7 mĩthiru na rĩu nĩ rĩrabatara kũrorwo kerĩ. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. Free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. We have to be realistic and ask ourselves, do we continue living that lie or we do it differently? Mundu aheo kanya ga gutungata tiga blame games, aroketi mbeca githomo-inĩ na gutire mundu ugukorwo akiarĩrĩria topic iyo. Andu mararia ni tondu thukuru ciena mathirĩ, then Minister ũyũ nĩ okauga gũtirĩ gĩthomo kĩa bure, ũngĩ auge nĩ auga ata tiguo araugĩte, ũyũ ũngĩ nake nĩ auga gĩkuo. Tũtikwenda kũmenya ũguo mũkuga ĩ, tũkwenda atĩrĩrĩ, by ciana ikĩhingũra after this holiday, arrears iria ciĩkuo na capitation ya 2022 mũtũme mathukuru-inĩ maitũ nĩguo marani wega. Ndereti ĩgiĩ mbeca cia gĩthomo ĩkoretwo yakĩrĩirie ihinda-inĩ rĩa hakuhĩ kiumia kĩmwe gĩthiru kuma rĩrĩa Mbadi ahithũririe atĩ thirikari ĩrĩ na ũritũ wa kuona mbeca cia gũtũma mathukuru-inĩ. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa thirikari ĩrutĩte wĩra, twaragia ũhoro wa thirikari ĩtagwo executive, na executive nĩyo ĩmenyaga ũrĩa budget ya bũrũri ĩgũikara na kũrĩa mbeca cia bũrũri igũtwarwo, tondũ gũtuagwo thirikari nĩyo yorũrire ĩgĩtia kura ĩkĩheana policies. Na koguo ngwenda kũria arĩa marĩ ho, tigai gũtinda mũgĩcũnĩria aya kana aya, mara nĩ mbunge, mara nĩ judiciary, me hakuhĩ rĩu nginya kwanjia gũtwĩra nĩ ũndũ wa rĩera. Ica ikuhĩ Ndĩndĩ nĩerĩgĩte gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa kwambatĩria thogora wa maguta, akiuga atĩ ona thirikari ĩkoretwo ĩgĩkomba mbeca na hitho na kwambatĩria magoti na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na rĩu mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ ekorete haceke mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna thutha wa kamĩtĩ ya kũnyabara rũhonge rũrũ kũhithũria ndĩrĩ yetĩkĩrio kũramata rekondi cia bata cia rũhonge rwa borithi, makĩria riboti cia ũrĩhi wa macira, mĩcara na marĩhi mangĩ. Mbere ya kamĩtĩ ĩno rũhonge rwa borithi rugĩte ũtongoria wa borithi nĩ waregire na rekondi ici ona thengia ya gwathwo mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũmũthĩ ũtuthũrĩte marakara ma ambunge kũrĩ Kanja makiuga kũrĩ maũndũ arahithĩrĩra. Bataro wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Thikũ nini thutha wa kamĩtĩ ya kũramata rũhonge rwa borithi ya NPSC gũtarĩria atĩ nĩ ĩimĩtwo rekondi cia bata nĩ rũhonge rwa borithi, makĩria rekondi cia marĩhi ma mĩcara na marĩhi mangĩ. Mũthia mbunge nĩ ĩgĩte na mweke wa kũingĩrĩra ndeto ĩno. Ũmũthĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ Tindi Mwale ĩkĩruta watho wa rekondi ici ciothe inengeranwo kũrĩ kamĩtĩ ya NPSC na itige kũramatwo nĩ mũnene wa borithi kana rũhonge rwa borithi. You don't give the commission the access, but you hand over all the HR function. And this is immediately. Don't say we are going to give it in 1 week. No. Make it as soon as you get back to the office. Give the commission the functions so that the commission is able to execute, and even the security in Kenya will improve. Everything to do with HR matters. That includes their welfare, that includes their payroll, that includes everything should actually be handled by the commission. Maũndũ mambĩrĩirie gũthũka rĩrĩa mũnene wa borithi Douglas Kanja agereire ngĩrĩrĩba-inĩ akĩendwo gũcokia kĩũria gĩkĩ, no ambunge mamũrata karakara makiuga rũhonge rwa borithi nĩ rũrahenania kĩng'ang'a-inĩ. I agree with this committee, honorable chair and honorable members, that the Auditor General has got the unvetted unrestricted access to all the records. He has said here that the National Police Service avails all the documents. In other words, he's negating the statement of the Auditor General. What it means is that on oath, both Kanja and Banis are lying. Ũndũ ũyũ wĩhĩrĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya NPSC Peter Lelei ũrĩa ũtongoragia kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩthukĩirwo kĩwatho wĩra wa kũramata rũhonge rwa borithi gũtĩtĩrithia atĩ nĩmaimĩtwo rekondi ici kaimana. Lelei akĩhoya mbunge kũingĩrĩra thĩna ũyũ. Is the practice in Parliamentary Service Commission, in Judicial Service Commission, in Teacher Service Commission, employer commissions like ourselves, that they have complete ownership and implementation of the payroll. So this committee is perfectly within constitutional order. It needs to come out very clear that the owner of payroll is the commission and nobody else, for people who are called the National Police Service. So if anything is with the Inspector General, he needs to submit immediately. Thutha wa rĩathani rĩrĩ wa maitho nĩ kana hihi rũhonge rwa borithi nĩ rũgwathĩkĩra watho ũyũ ũrĩa ũbatairie gũkinyanĩrio o ũmũthĩ kũhĩtũkĩra kwandĩka na kũneana rekondi ici ciothe. The two of you must work together for this country without the other organ looking subordinate to the other. The National Police Service Commission, Dr. Kanja, to give the payroll to the CEO so that it's the CEO to transmit it to the auditor. Auditor. It is not you. Yeah. After that, the auditor then can audit and come and bring it to this committee. Harina Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini, riboti makĩria wona twacokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times On. Star Times, enjoy digital life. From the dusty football pitches in the country to the lush green football grounds in Europe, football offers more than just entertainment to the masses. The beautiful sport is also an employer. Hundreds are employed in the many football clubs playing in the different leagues in the country. Ni furaha iliyoje! Just how sustainable is the industry? Does the country have adequate infrastructure to support a sport The litmus test awaits as Kenya co-hosts Chan. The top grass is here, the changing room, everything is, we are ready. We are ready to host Chan. Everything else that is required of us, we have done. The cameras are locked in. Has Kenya done enough to promote football as an employer? The People Dialogue. This Wednesday, only on K24 and Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩu Stephen Munyaho nĩ arĩkĩtie gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũkorwo ohetwo ihinda rĩa mĩaka 14 bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũndũrũme mararutithanagia kana marutithanagia wĩra nake na ũrĩa nĩ raia wa bũrũri wa Yemen. Munyaho amũkĩrirwo nĩ bamĩrĩ yake na ndũhio o ũndũ ũmwe na maithori ma gĩkeno gũkũ magĩcokeria thirikari ya Kenya ngatho nĩ wĩrutĩri mũnene na kũmateithĩrĩria harĩ kwaranĩria na thirikari ya bũrũri wa Saudi Arabia nginyagia mwana wao ararekererio. Wambui wa Njũgũna nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Thaa 6:50 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo Stephen Munyako akinyire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta thutha wake gũkorwo agĩtũmĩkĩra kĩoho kĩa mĩaka 14 bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Gatagatĩ ka arĩa megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ kũmwamũkĩra arĩ bamĩrĩ yake, arata o ũndũ ũmwe na maabitha anene thirikari-inĩ arĩa makoretwo makĩaranĩria na thirikari ya Saudi Arabia nĩguo arekererio. I want also to thank everyone who prayed for me, encouraged me, and contributed towards my freedom. Bamĩrĩ yake ndĩnahota kũhitha maithori ma gĩkeno magĩtarĩria mararĩ na mwĩhoko mũnene wa atĩ mũriũ wao nĩakamacokerera mũthenya ũmwe ona thengia wa gũkorwo kĩoho gĩkĩ gĩakinyanĩirio thutha wake kwagarara watho wa bũrũri wa Saudi Arabia. My firstborn, the first fruit of my womb. Thank you, Jesus. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Thank you for each and every one, and especially my media colleagues. And so even as I told Mama Dorothy that government would do everything that it could to bring Steve back home, I honestly wasn't sure how we would do it, because the conditions for his release were pretty onerous. Munyako akundĩkirwo kĩoho mwaka wa 2011 thutha wake kuonekana na mahĩtia marĩa macũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũrũme mũraiya wa bũrũri wa Yemen ũrĩa marutithanagia wĩra nake Saudi Arabia kũrĩa atuĩrĩirwo gĩkuũ. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Thank you for each and every one, and especially my media colleagues. Bamĩrĩ yake ũnyitanĩri na thirikari ya Kenya nĩ ikoretwo ĩkĩgeria na njĩra ciothe gũtigĩrĩra Munyako ndanoragwo, thabarĩ ĩrĩa bamĩrĩ matarĩirie ndĩkoretwo ĩ hũthũ. I'm grateful to Allah for this second chance that I have been granted. It's wonderful to be back home. I'm so saturated, and indeed, I need a rest. Ũhotani wa mbara ĩno ũronekire thutha wa bamĩrĩ ũnyitanĩri na andũ a wendi mwega hamwe na thirikari gũcokanĩrĩria ciringi mirioni 129 iria bũrũri wa Saudi Arabia ũretagia nĩguo Munyako arekererio. Even the payment of that $1 million would not be sufficient without the endorsement and the acceptance thereof by the aggrieved family. Mwena-inĩ wake Munyako atarĩirie nĩ ũndũ mwega na wa gĩkeno kuona mũthia nĩahetwo wĩyathi wa gũcoka bũrũri-inĩ wake na gũikarania na bamĩrĩ yake atarĩ na wagagu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na tũgĩthiĩ na mbere, igoti nĩ rĩathanĩte mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara etĩkie thitango iria imũkũrĩire maitho cia gũcogera ngũĩ thutha wa gũteanĩrio kwa ihoya rĩake rĩa hau gabere kũrĩa araugĩte thitango icio nĩ mũgarũ na watho na nĩ cia gĩũteti. Ona kũrĩ ũguo, mawakiri ake mũtongoria wa matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka na Ndegwa Njirũ nĩ mareganire na itua rĩu na mahoya ihinda mandĩkithie cira wa kũregana na thitango icio igoti-inĩ nene, makiuga gwĩtĩka thitango icio nĩ gũkũhe thirikari ũhoti wa kũnyamaria andũ arĩa mararegana nayo. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara ũmũthĩ nĩakinyire igoti-inĩ mbere ya mũcirithania Ben Mark Ekumbi cira-inĩ ũrĩa ũmũkũrĩire maitho wa gũcogera ngũĩ kũrĩa igoti rĩathanire etĩke thitango icio. At Nairobi City Ũũ nĩ thutha wa mũcirithania Ekumbi kuga thitango iria Jane Kihara athitangĩirwo nĩ ikinyanĩirie ikĩro mũgarũ na ihoya rĩake rĩa hau kabere kũrĩa araugĩte thitango icio nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri na nĩ ciagararĩte ihoto ciake cia ũmũndũ. Yale mambo ambayo Mheshimiwa Jane Kihara alikuwa amesema serikali imeleta majambazi Naivasha wakuja waangamize biashara za Naivasha. Hawa watu hawajulikani na mtu mmoja alikufa na wengine wako hospitali. Ona kũrĩ ũguo itua rĩrĩ nĩrĩreganirwo narĩo nĩ mawakiri ake magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka na Ndegwa Njirũ arĩa mahoete igoti maheo ihinda rĩa thikũ 14 makorwo mandĩkithia cira igoti-inĩ inene makĩenda rĩmathathaũrĩre thitango icio iria matĩtĩrithĩtie itirĩ na mũthingi o wothe kĩwatho. Kwa hivyo nataka kushukuru koti siku ya leo, imetupatia nafasi twende High Court ili koti ya hapo juu iamue kama mtu kama mwananchi wa Kenya akiongea mambo ambayo yako ambayo yanafanyika katika nchi hii, kama mbunge ama mtu ambaye amechaguliwa na wananchi akiongea mambo ambayo inaathiri watu wake, kuna hatia yoyote. Na kwa hivyo tumekataa katakata mambo ya weaponize and criminalize politics. Mawakiri maugĩte Kĩhara angĩtĩka thitango icio ta ũrĩa igoti rĩathanire, ũndũ ũyũ ũkũhingũrĩra thirikari mweke wa kũnyamaria andũ arĩa mararegana nayo na marĩhingũragĩrwo thitango cia gĩũteti nĩguo kũmaguoyohia matige kũhũra thirikari. Kama kila mtu kesho, hata sisi ambao tumesimama hapa, hata nyinyi watu wa media, kesho mtajikuta kotini, kwa sababu tumefungua floodgate ya serikali iwe inasema mtu yote ambayo hasemi Kasongo two term, munasema one term, yote anapajipata akiwa kotini. Rĩu Kĩhara egweterera nginyagia tarĩki 7 mweri ũkĩte rĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera. Mũmbunge ũyũ wa Naivasha aikirio ngono tarĩki 18 mweri ũyũ arĩ mũciĩ gwake mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru na agĩcoka gũthamĩrio ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani gũkũ Nairobi mbere ya akinyĩtio igoti-inĩ kũrĩa arekereirio na bodi ya ciringi 50,000. Kĩhara nĩ ũmwe wa atongoria kĩhĩria mwaho ũrĩa ũnyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza na President William Ruto, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte amwe ao mekore haceke magĩkuruhanio na kũbanga mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ na kũharagania thayũ wa mũingĩ. Tulikuwa tunaambia jaji ya kwamba hatuwezi enda to take plea kwa kufanya kazi ambayo tumeshapatiwa na wananchi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na rĩu mwene thibitarĩ wa Mediheal na ũrĩa ũrakuruhanio na thũgũrĩ ya higo, Ndagĩtarĩ Swarup Mishra nĩeteteire kũrũmĩrĩra riboti ya ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũgĩkuruhania thibitarĩ wa Mediheal na biacara ya higo, kũrĩa augĩte gũtirĩ higo ya mũkenya o wothe yendetio bũrũri ũngĩ na arwaru arĩa maumaga nja mokaga na andũ ao a kũmahe higo. Mishra ahinyĩrĩirie atĩ ũrigiti wothe wa higo ũtabanĩtio nĩ Mediheal nĩ warũmĩrĩire watho na mĩtaratara. Maura wa Ndung'u ena riboti ĩno. Mwambĩrĩria na mwene thibitarĩ wa Mediheal Ndagĩtarĩ Swarup Mishra nĩeyumĩrĩtie na gwĩtetera kũrũmĩrĩra riboti ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yambĩkĩtwo gũthuthuria ũrogoti wa higo wa andũ 476 ũrĩa watabanĩtio gatagatĩ ka mwaka wa 2018 nginyagia 2024. Mishra augĩte gũtirĩ thũgũrĩ ya ciĩga thibitarĩ-inĩ ũyũ ũkoretwo ĩgĩtabanio na gũtigĩrĩ higo ya mũkenya yendetio bũrũri-inĩ ũngĩ, akiuga ona arwaru arĩa mokaga kuma nja marigitwo na njĩra ya gũcenjio higo mokaga na andũ ao kĩũmbe a kũmahe higo. The foreign donors, that is two types, African and non-African. Non-African are from Asia and Europe. They came with their donors. That no money and transaction or commercialization is involved, and which is affidavit and legal consent has been done. Number two, the donors from other African countries apart from Kenya, they brought their own donors. Mishra ahinyĩrĩirie atĩ ũrigiti wothe makoretwo magĩtabania thibitarĩ-inĩ wa Mediheal nĩ ũrũmagĩrĩra watho na mĩtaratara na marũa marĩa mahetwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Gũkĩrĩ o ũguo, Mishra nĩ ateanĩirie riboti ĩrĩa yaneanirwo ya ũthuthuria, akiuga ndĩarĩ nginyanĩru ĩndĩ akauga nĩ meharĩirie gũtacũkĩrio ikinya o rĩothe rĩa kĩwatho kũngĩkinya nĩ mekuonekana na mahĩtia. If Mishra and Mediheal is really culprit, we carry the cross. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about Mediheal, and we are aggrieved at the way they singled out Mediheal as compared to all other institutions. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, no tũkũhũmũka oro rĩngĩ, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Naweza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwĩgwatĩra Skiza tune one day one time, hihinya star 811 star 227 hasha wĩgwatĩra Skiza tune one day one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, star 811 star 227 hash. Jumamothi mweri 9 August, Kameme. Kameme kayo ka mũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera Mataha Festival kũrĩa Juja Fairlands, kilomita 2 umĩte Juja Town. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitũ. Samino akũihũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jane akũihũrĩre mataha ma njũgũ, John Njagi, Joyce Wamama akũihũrĩre mataha ma minji, Kariuki wa Kĩarũtara, DJ Dibul. Mambo itakuwa mzuri. Kũingĩra nĩ 1500 na mũrĩ andũ atano nĩ ciringi 6,000. Hũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Ũka tũrũmanĩre mataha maitũ. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu maabitha erĩ a borithi nĩ makundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 35 o mũndũ thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũherithia na thutha ũcio kũraga mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 31 ũmwe ceceni-inĩ ya borithi ya kaunti-inĩ ya Kakamega mĩaka 5 mĩhĩtũku thutha wake kwaga gwĩkĩra mask. Na kũringana na ũira ũrĩa ũrutĩtwo nĩ aira 21 igoti inene rĩa Eldoret, maabitha aya nĩ macokire gwĩkĩra mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio mũhuko-inĩ wa gũkua mĩĩrĩ na kũũte rũĩ-inĩ rwa Nzoia mbere ya mathogete riboti ya OB na kuga nĩ marekereirie mũndũrũme ũcio. Inene rĩa Eldoret nĩ rĩkundĩkĩte maabitha erĩ a borithi kĩoho kĩa mĩaka 35 oro mũndũ njera. I sentence each accused person to 35 years imprisonment And they have 14 days right of appeal to the Court of Appeal. Akĩrekereria itua rĩrĩ mũcirithania Reuben Nyakundi nĩaugĩte igoti rĩna ũira mũiganu wa gũtuĩra Emmanuel Wafula wa ũkũrũ wa mĩaka 38 na Godwin Wekesa Sirengo wa ũkũrũ wa mĩaka 35 kĩoho gĩkĩ thutha wao kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũherithia na kũraga Dennis Lusava mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 31 arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Mbororo kaunti-inĩ ya Kakamega mĩaka ĩtano mĩhĩtũku. Was this death avoidable? The answer is yes. It did not have to occur and prematurely terminate the right to life. It has been a 5-year-long journey for the family seeking justice for the death of their son. However, today the court has passed a verdict in their favor. Kũringana na ũira ũrĩa ũrehetwo mbere ya igoti rĩrĩ nĩ aira 21 arĩ hamwe na aciari a Lusava, maabitha nĩ macokire gwĩkĩra mwĩrĩ wa Lusava mũhuko-inĩ wa gũkua mĩĩrĩ na kũũte rũĩ-inĩ rwa Nzoia rũrĩa rũrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Bungoma na Kakamega, ũrĩa wacokire kuonekana thutha wa thikũ 11. Did we have the circumstance that this death could be avoided? The answer is yes. Our brothers had all what it takes to secure the life of the deceased in this matter. But unfortunately, that was never to be. The decision by Justice Nyakundi today marks a landmark judgment in the fight against impunity that is perpetrated by members of the National Police Service. Oho ũira ũrĩa ũheanĩtwo mbere ya mũcirithania Nyakundi no ũhithũrĩtie atĩ maabitha aya nĩ macokire gũthoga ũira ibuku-inĩ rĩa OB na kuga atĩ Lusava nĩ arekereirio kuma ceceni-inĩ ĩno arĩ muoyo. Kũrĩ tarĩki 4 mweri wa 10 mwaka wa 2020, maabitha aya nĩ magĩire na ngucanio na Lusava taũni-inĩ ya Mbororo marĩ na itanya rĩa kũmũikia ngono, gũkĩrĩkana ndekĩrĩte mask, ũndũ ũrĩa wambũrũrire marakara kũrĩ mũingĩ ũrĩa wamũtharire kuma moko-inĩ ma maabitha aya. Tarĩki 7 mweri o ũcio, maabitha aya nĩ mahũthĩrire mũratawe wa hakuhĩ kũmũhenereria ekinye ceceni-inĩ ya borithi ya Mbororo kũrĩa mamuohereirie na bengo ndirica-inĩ ya ceceni ĩyo na kũmũtũngia mbara ya gĩthigithanio. Maabitha aya makiuga Lusava nĩ amacambithirie mbere ya mũingĩ rĩrĩa mendaga kũmũikia ngono. Today we welcome the decision by the court and we wish to thank the members of the DCI who had the plea of people from Bururu, investigated the matter, and the officers from the Office of Director of Public Prosecution. Hau kabere maabitha aya nĩ maikĩtie ihoya rĩa gũkundĩkwo kĩoho kĩa nja, ihoya rĩrĩa rĩateanĩirio nĩ igoti rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na bengi ya KCB nĩ ĩthiĩte na mbere na kũrĩmĩra ndũgũ na ũnyitanĩri na arĩmi kuma kaunti ya Murang'a. Ũmũthĩ bengi ĩno ĩkĩhunjia ciĩgiĩ ngombo cia KCB Mavuno kũrĩa arĩmi matarĩirio na gũthomithia maũndũ marĩa ngombo ĩno ĩratanya kũninĩra arĩmi mũgithi wa KCB Mavuno Loan. Twĩkanirie Ndaka-inĩ, Kangare, Gĩthumo, Gakũyũ, Ikũmbĩ, Kahuro na Kangema. Na mũthĩ wa rũciũ mũgithi ũyũ ũkaingĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na ahũri a biacara rĩu nĩ morĩtie ateti kũgũithia ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ, makiuga nĩ ũhotometie biacara ciao na gĩkĩro kĩnene. Makĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Thika matongoretio nĩ Peter Mbugua ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Gredico, maugĩte ũigithia bũrũri-inĩ nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene, thĩna ũrĩa magiritanĩtie na Akenya aingĩ kũgĩa guoya wa kũigithia magĩtigĩrĩra kana magĩtigĩra rũciũ rwa bũrũri kĩũteti rwaya gũthũka. Ciothe hĩndĩ ĩrĩa ũkuona kwagĩa na ũrugarĩ wa gĩsiasa thĩinĩ wa bũrũri, kĩrĩa kĩ affect agwo mũno nĩ biacara, na tũtingiuga tũtirĩ affected tondũ aigithia aingĩ, okay ti othe, no aigithia aingĩ gwakinya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũrugarĩ thĩinĩ wa siasa, nĩ mageragia kũnyita their money, makenda gũikara me liquid, nĩ kuga atĩrĩrĩ, makenda gũikara mena mbia gũkĩra mena properties, tondũ matiũĩ rũciũ rwao ũrĩa rũgakorwo rũhana. No tũhoe thirikari mũno, no tũhoe president na no tũhoe opposition na everyone involved. Twĩna mĩaka 2 tũngĩgakinya gĩthurano, na mĩaka 2 nĩ mĩnene mũno. Koguo kũringana na ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo wa gĩsiasa thaa ici, korwo no ũhote gũka thĩ kidogo, no tũhote gũkorwo tũgĩkũra kĩbiacara. Na wona gwathiĩ ũguo, mĩaka ĩyo 2 yatigara nĩ hegũkorwo hatarĩ hahũthũ mũno, na to ithuĩ, nĩ biacara ciothe thĩinĩ wa Kenya nĩ igũkorwo ci affected. Kũigithia, kwanja rĩu gaka nĩko kahinda karĩa kega mũno ga kũigithia, na ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kwĩra andũ aingĩ, tondũ thaa ici rĩ, ti andũ aingĩ maretĩkĩra kũgũra, koguo endia rĩ, mena kaũndũ kau ga kwenda kwendia properties tondũ itirona agũri. Rĩu kahinda gaka nĩko kega mũno ga kũgũra, tondũ nĩ ũkũgũra mũgũnda, okorwo nĩ mũgũnda ta ĩno tũrendia, nĩ ũkũgũra na bei ya thĩ kidogo, nĩ ũkũhota kũ negotiate. No hĩndĩ ĩrĩa economy yagĩra na kila kitu na gwakira na nginya ũrugarĩ wa gĩsiasa ndũrĩ kuo, nĩ gũkoragwo hĩndĩ ĩyo tondũ andũ aingĩ nĩ maroka kũigithia, igakorwo bei cia mĩgũnda igĩthiĩ igũrũ. Na arĩmi a mũcere kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maikĩte kana nĩ makaĩte kumana na wagi wa bataraitha thito-inĩ ciao. Na kũringana na arĩmi aya, mũthĩ wa Jumatatũ nĩguo matanyĩte kwambĩrĩria kũhanda mũcera kĩmera-inĩ kĩerũ, no ũndũ ũyũ waga kwaga gũkinyanĩra kuona thirikari ndĩrĩ ĩramarehera bataraitha ya raithi na matuka-inĩ ĩrĩ na goro. Wainaina wa Kĩarie nĩwe wĩna riboti ĩno. Mĩgũnda-inĩ ya mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi maharĩirie mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa kĩmera kĩerũ kĩa mũcere kĩrĩa kĩrambĩrĩria kiumia-inĩ gĩũkĩte. No arĩmi aya maya kwaga kũhanda kumana na wagi wa bataraitha ya raithi thito-inĩ cia arĩmi a mũcere. Bataraitha ĩrĩa tũheagwo nĩ thirikari nĩ twa receive message, no ũma nĩ atĩ twathiĩ kũrĩa kwa bodi kũrĩa tũgĩraga nginyagia ndagĩka ĩno gũtirĩ. Rĩu tũrabocwo tũcoke mĩhuko, na nĩwona twerekeire kũhanda, nĩ gũcoka tũgũcoka mũhuko nĩguo tũgũre, tondũ mũcere ndweterera wĩna natharĩ-inĩ, na kuma wiki njũku nĩ andũ nĩmegũkorwo makĩhanda, ona kuma andũ nĩmambĩtie kũhanda. Bataraitha ĩrĩa arĩmi marabatara kũhanda mũcere wao ndĩrarehwo nĩ thirikari thito-inĩ cia Mwea. Ndĩ thirikari ĩtũrehere bataraitha, tondũ bataraitha gũtirĩ, na rĩu nĩ hĩndĩ tũrambia kũhanda, na rĩu twathiĩ kũgũra bataraitha gũtirĩ, na wathiĩ nduka-inĩ ĩna goro mũno tondũ ndĩragũrĩka. Rĩu tũngĩũria thirikari ĩhĩkahĩke, tondũ wiki njũku nĩ kwambia kũhanda, na rĩu mũcere tondũ eterera ĩ, ndũĩ no tũthire nduka-inĩ gũkĩgũra, na nduka-inĩ nĩguo ĩna goro mũno. Nĩ TSP ĩyo ya kũhanda, na still twĩna ĩngĩ twĩtaga MOP MOP, onayo ti nginyu, na tũrakĩhoya thirikari igĩũka yũkanĩrie na ĩrĩa ĩngĩ ĩhũthĩkaga ĩgĩtiribũ gĩkĩ rĩrĩa tũrahanda mũcere nginya ya top dress. Matuka-inĩ bataraitha ĩno ĩrendio ciringi 6,000 o mũhuko, o rĩrĩa arĩmi magĩraga thito-inĩ na ciringi 2,500. Mbere tũkambĩrĩria kũhanda Jumatatũ na wiki ĩno ya Monday, ona tũtirĩ bataraitha na matirĩte, ona tũtiramenya nĩ rĩ magatũrehera, na ona kũrĩa twathiĩ kũu marauga matirĩ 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 na bataraitha. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, tũkĩhanda na kĩ, na tũkũhanda mũcere ũyũ na ndũ, na tũtirĩ bataraitha. Rĩu arĩmi aya maugĩte matingĩhota kũhanda mũcere kiumia gĩũkĩte, kuona ona thito-inĩ ya irio nyũmũ ya Thagana raini ya arĩmi makĩenda bataraitha nĩ nene. Tũceragĩrwo na tũceragĩrwo nĩ ũndũ wa nĩo maregaga gũtũ matirehaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Ona thengia wa arĩmi a mũcere gũkorwo maharĩirie mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa kĩmera gĩũkĩte kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ, maya gũkorwo matikũhanda mũcere wao kuona bataraitha ya raithi ĩramakinyĩra thito-inĩ ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga. Tũikirie oro rĩngĩ tũracokereria na riboti iria tũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya mathako kahinda gatarĩ kũraya.